kahora chere mundu gwetwo Stacy agacoka agekora nĩ arekorire rĩu agakĩra rĩu mwathani ndathiĩ ndekwo measurement ndakorwo itarĩ nĩ ngũhonoka aikara thikũ igĩrĩ acoka ũcerehe no nĩ Ngai ũtũgitagĩra kwaria ma nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra so we ndũrĩ na any authority ya kũrota mũndũ uge ũrĩa nĩwe mwĩhia mũno na nĩkĩo Jesũ oigire agĩkorwo we ndũrĩ wehia ũkorwo wĩ wa mbere kũhũra mũndũ na ihiga mũtumia ũyũ mathire othe mũndũ gwĩtwo Alex Jamie Pishori Rais aranjĩra sherehe headquarter ĩkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mwea Thank you so much. Na nĩ macini ndagaria gũturĩrwo haha nĩguo cikare ciĩyũrĩyũrĩ ciĩ chonjo nĩguo tũthiĩ ona mbere oro wega na nĩ njũĩ mũtumia ũcio Ngai nĩ akũmũteithia mũndũ ũgwĩtwo mũnene acoka ũrĩa arĩ we PA wa mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega mheshimiwa akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre rĩu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte namba ndagĩtũma namba na rĩu kwĩra njetereire gwĩ family ĩno nĩ face structure ya mwana ũcio we form 2 and the tigo thikiriria Stacy yaria tũrĩ mbaru twĩna ũkristiano tiguo Stacy aya ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩ ngwenda kuga Stacy ngwenda kuga atĩ ũtana thogotha mũtwe hatirĩ all right John Modia thank you ithuĩ gũkũ Rũirũ mĩtambo ĩ sawa na all right ngweithĩrie mheshimiwa Nũgari thank you so much aya rĩu ũrĩa ndĩrenda twĩke ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩrona rĩu andũ a mĩtambo nĩ marĩkia gũthondeka macini rĩu we unaitwa nani Alex we ni Gen Z huyu ni mzee unaona kama yeye ni millennial Gen X Generation X acio itheti andũ maciarĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno hapana huyu hapana ona nderu ciake nĩ ciamaitĩka ti atĩ nĩ iria ciahandĩte ndarĩ na tũteru ta tũtũ 1990 kilo 98 no 99 2000 nĩguo ndarĩ na tũteru ta tũtũ koguo hena mwĩhoko no ũkamera nginya ici cia mwena ũyũ thĩrwo na maitĩka ũrĩa mebangĩte wega ore kwa hivyo tedia kumuhenia kwa hivyo hazitameha hakuna siku uko na ubaya uko na ubaya na yeye kwa nini au mjui na kwa nini yani usemanagia na ndo kama hahivi na ndomoi all right rĩu ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya njanjo na nĩ njũĩ Ngai no kwĩyonania hapa Narok tũrerwo twĩ chonjo na he mũndũ ndatũmĩirwo mbica yake na nĩngũkorwo ngĩmenyithia aciari ake all right thank you Shege rĩu ndehera mũndũ rĩu mũndũ ũmwe rĩu mũrehe gĩtiguo na ndakĩmũgathĩrĩria kaĩ mwakĩmĩthũkia rĩngĩ na nĩguo yuma chonjo kana ũgũbucabucagia all right no mĩtambo ndagaria gũthondekerwo haha no rĩu kĩrĩa ngwĩka ngũthiĩ na mbere nĩ tondũ niĩ mũtambo wakwa wa kanua ũkĩrĩ chonjo maniarĩ ndacokeria mheshimiwa Moses Muls Kuria nĩ ndacokeria Muls Kuria Gatehouse mũno tondũ ya gĩko gwĩciria nĩ kĩrĩa nĩ autotype ya autocorrect ngwĩciria ekwenda kuga Moses Kuria ngatho ngatho ĩroka Gatehouse okay
na njira nguhi aroiga ati ndacokeria Mheshimiwa Moses Kuria ngatho ni tondu wa giko giake giatha Ngai witu aromurathima ni king'ori haria kamutei-ini kia andu tu asanti sana no ndu uria njugaga ni atiri hindi yothe weka giko giatha ni Ngai ukoragwo ukigwatia gwatio ukombagira Ngai riu hatiri na thina Stacy ni riu ona tutiri guthaka rungi riu ngwenda uthie mwena uria niguo tumenyane ate na wenda kunjira mundu undu mui na wake muingirira biu time muhaka wa mugunda mukwa mukiuraria nake aya ni sawa he mundu ungikuona tu akorume na mutio-ini no ikoragwo ndaimono ikiritwo thiini wa mundu na nake mundu gwitwo Mheshimiwa no Ngari nake ni atumirwo ndumiriri he no nwere nukuringana ora riu ninge ukoretwo riu ninge ugituika wina umiji muingi muno ne riu ndangiage gutumira mbica ya muthemba ucio mundu gwitwo Mheshimiwa no Ngari no ndakiri no okay intention yake dinamemenya ni riko no gucie kwenda ku express ati ni arakwenda no but that is not the way no amakia Mheshimiwa na njira nene muno ondo biseria wake tomati bisa ikire no Cristiano anyway leo wimbo kama ito uhoro waku karibu sana asante tuthomire maandiko na negwenda guthoma na ndimathome oro ringi na riu wende ndohorerero hau umathikiriria gitiguo aya Stacy tuthomire maandiko rucini while you were away iria uguthite guthondeka mitambo riu ya kire yuma ya TikTok na yake aya na twathoma thiini wa Jeremia 32 verse 44 iroiga atiriri andu ni makaguraga migunda iyo njokerio ringi andu ni makaguraga migunda iyo magekira thaeri marwa ma kumigura makahura mihuri na mageta aira moke mone magika uguo ino ni process ya kugura migunda na ndona noguo Biblia iragweta undu ucio ugekagwo bururi-ini wa Benjamin icigo-ini iria irigiceirie Jerusalem matura-ini ma Juda matura-ini ma bururi uria uri irima watu wa mlima umefikiwa nasikia ati migunda yo mukagura na mwisho-ini hakwa igatia nie mwathani ndoiga uguo we rucini rwa umuthi uraigua wi down biu urarigwo ona mukuria ki ona school fees ndurihite nyumba ndurihite we nowe urerwo ni mwathani atiriri ni mukaguraga migunda iyo wonaga kai mutangigura na mugekiraga thaeri ndenda riu wambirie gu practice gwikiraga signature mukahuraga mihuri na title deed ni kimuhuri gicil gitune gitagwo gitune na mugetaga andu moke mone mugika uguo koguo gekorwo we down we uraigua we thi muno ona irio cia nduri nacio murucini rwa umuthi don't give up ndugakue ngoro kindu itangenda wikene gukua ngoro na ndugekire ngoro matangari ndenda wikire ngoro ikare smart ukimenyaga ati ni hari Ngai uragwiciria meciria mega na meciria mathaa na kuri ukagura broti maguta ti kundu kwa wana aca kuri ukagura broti ri akiri kuria kundu gugwitwo riri bururi uria uri irima this is Mount Kenya akoro we guku this is Mount Kenya riu we Ngai ni ukuhe broti kuria Mount Kenya korwo ni we ingiuga amen rucini rwa umuthi thie we yuritie ukiraragira moko maku we moko makwa ni marathime moko makwa no mari sign documents ya migunda koguo uthie we yuritie ta kahuno ka ndengu ukimenyaga ati ni hari Ngai ogwiciragia na ha oiga nie mwathani Ngai ndoiga uguo ti mundu oiga mundu wa thi apana ni Ngai we mwenyewe oiga uguo rito ria Ngai rirogoco ici ni ciugo cia mwathani na ithuĩ tugaga atia Ngai arogatho we mwega nĩ kwega riu ndirenda wikare wina heho guko niguo gwaka meme
kayo ka muingi na kameme ni kanyu githe tiguo ujirie umire ku ndenda kuhiriria microphone kana kure hare Nyandarua. umire Nyandarua all right witagwo riu we Jini Waceke Kariuki. Jini Waceke Waceke wa Kariuki kuma ku Nyandarua. uyu manake mwanake tagwo atia mwana wa ithe witu witagwo atia Grace Wambari. Grace Wambari. Yeah. All right. Kuma kundu gwitwo Nyandarua handu hetagwo atia Mwendado. Mwendado. Okay. Kuu heho ihana atia Nyingi. ono heho nĩyo indo ni gukiuraga kuu uguo nĩ inyuĩ mũtũmaga mũgatũrehera waru mũgatũrehera kabici tiguo gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngwacĩ gĩa thambutha tiguo karati tiguo Ngai amũrathime Amen. rĩu rĩ ũkire gũkũ na maita maingĩ rĩ thaa ici ũkoragwo ũgĩka atĩa thaa ta ici Kana ngĩharĩria gũthiĩ mũgũnda. Ũkoragwo ũkĩharĩria gũthiĩ mũgũnda ũgĩthikagĩrĩria njanjo na njũĩ wĩ mũthikĩrĩria wa njanjo githĩ tiguo rĩu rĩ no rĩu ũkire gũkũ nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ Nĩ gwetha mwanake wakwa ũrire. etagwo atĩa Paul Kariuki Wambari. Paul Kariuki Mbari Wambari. Wambari Paul Kariuki Mbari Wambari Wambari okay rĩu rĩ ũyũ worire rĩ Orire 2016. 2016 January. na rĩu gũciarwo nĩ warĩ No 88. 1988 Mweri wena. rĩu worĩire kũ Akiuma mũciĩ augĩte athiĩ guka wa baba waikaraga Ndagwĩrĩti market na arĩ ndereba. guka wa baba wao Rĩu augĩte nĩkuo athiĩ atĩ gwetha wĩra. Auga athiĩ gwa guka wao gwetha wĩra rĩ ndagĩũkire he hĩndĩ arĩ njoke thutha hanini he hĩndĩ arĩ ndereba wa kuma Kayole gũka Nairobi. Kariuki rĩu Rĩu nĩ arĩ na uniform icio cia wĩra-inĩ. Rĩu athiaga ona atarĩ tigiti. Akiuga nĩ athiĩ aumire mũciĩ thaa 11. Akiuga nĩ athiĩ kwa Ndagwĩrĩti kwa guka gwetha wĩra. Na mami witũ aumĩte kũu Ndagwĩrĩti. Koguo nĩ athiaga Ndagwĩrĩti agathiĩ kwa guka na agathiĩ gwa cũcũ. Gwa cũcũ witũ rĩu niĩ. Rĩu rĩrĩa aninire mweri wa Januari ĩgĩthira tondũ kwarĩ kĩndũ 15 na wa ĩrĩ na wetatũ na wena nĩ ndathire kũmũrora kũu kwa guka wao Ndagwĩrĩti tondũ ndakuĩte nguo. Thimũ ahũrĩrwo ndoyaga. Rĩrĩa ndathire kũmũrora kũu Ndagwĩrĩti rĩ ndiamũkorire. Ndakorire guka wao na ndanjĩrire nĩ amuonete. Ngĩcoka ngĩthiĩ gwa cũcũ ndiamũkorire. Ndwamũkorire na matiamuonire. Koguo mwe mũciĩ direct ndathire kwa guka tondũ guka wao nĩ angĩ akĩnjĩrire mararĩ nake. mwana gĩkĩora ũguo ta itherũ nginya ũmũthĩ ũyũ no ta mĩaka 3 nĩeragwo nĩonetwo haha hetate Ngirogoni. Onetwo haha Ngirogoni. Nĩ atĩ nĩonetwo Ngirogoni. Rĩu ũrĩa wamuonire nĩ mwanake wa tata wao. Ndamenyete we nĩ kũũra o nĩ orĩte gũkĩgĩa mathiko gĩcagi. Rĩu oka nĩguo aiguaga atĩ Paul nĩ orire. Akiuga mararĩ nake. Nĩokire agĩcario ũguo agĩcario na akĩaga. nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu Ngirogoni moigaga nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ wĩra arutaga kana gwathiaga atĩa atĩ onetwo kũu street-inĩ ũrĩa mũngĩthiĩ mũcemanie na mũndũ. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Kariuki Wambari orire 2016. Kwao nĩ kũrĩa Nyandarua Mwendandũ na oimire agĩũka o ũrĩa arũme maumagĩra gũkĩhang'ia akĩrorekana ahota gũkĩona na arĩ kawĩra. Na nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩonekana. Kuma 2016 nyine haha na mwarĩ wa nyina mũndũ ũgwĩtwo Grace haha. Maroria mwana wao kũrĩa athire. Angĩkorwo Paul nĩ ũratũigua no nyende wanĩrie na niĩ.
mamu wanyu atũraga na maithori atũraga na kĩeha na ũndũ ndũkoragwo wĩ ũndũ mwega tondũ mũtumia ũyũ rĩu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo thaa ici akĩ-enjoy rĩu ũhoro wake gwĩtwo cũcũ kana tiguo no rĩu ti ũhoro wa kũmũrokagia gũkũ Nairobi no tukũ kũmũrokagia kwa njanjo apana Paul agĩkorwo nĩ ũratũigua please ndakwĩhoya na gĩtĩo ta mũndũrũme mwenzako ta my brother ũrĩa mũnini agĩkorwo wa itaiti mũkũrũ gũgũkĩra please niĩ no nyende ũcoke na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Gravy rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie your brother ũrĩa oro hau vaveho aregire gũka nĩkĩ kana nĩwe ũtigirwo mũciĩ andũ makagayana tiguo maragayanire ũguo nĩguo gũkĩhana rĩu rĩrĩa wĩke ũguo warĩrie your brother ũmwĩre atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ti mĩnini twathiĩ kũhũra mĩaka 10 nĩtiguo na ũndũ ũcio rĩ niĩ ndĩrona twa affectĩte aciari aku nĩ ũhoro wa ma tondũ na mami kuma hĩndĩ ĩyo nĩ arwarire cukari tũrana ndawa ũgakorwo na njugaga maũndũ maya ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ agĩkorwo mũtumia ũyũ we ũgĩthiĩ mũndũ gwĩtwo Paũlũ wamũtigire mũtumia warĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu watũmire anyuage ndawa that is very wrong na nĩngwenda kwarĩria njamba nini iria ciothe iranjigua ona airĩtu angĩkorwo he ũndũ ũgwĩka any decision you make please tiga gũkorwo wĩ selfish aba wĩke mathabu ũrio atĩrĩrĩ itua rĩrĩ ndoya rĩ rĩkũ affect now nĩ gũgĩkena no rĩkũ affect now ũyũ nĩguo kĩũria kĩrĩa ingĩenda ũgaikara ũkĩũragia tiguo Stacy ndakwĩrire any decision you make ũkamba ũkĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Stacy nĩ ndakena no rĩu rĩ cũcũ rĩ ngũmũtiga handũ hahana atĩa mũkũrũ rĩ ngũmũtiga handũ hahana atĩa do you have any sibling sister and a brother ũndũ ũyũ nĩ ũkorwo ma affect atĩa no gatiga gwĩka kĩũndũ o tu we ũrakena tu we wiki no nĩ wacoka watiga andũ ta igana rĩmwe suffering ũguo nĩguo ingĩenda kuga ona we mwenyewe harĩa ũrathikĩrĩria angĩkorwo he decision ũkũmake ona we ndereba wĩ barabara-inĩ tamba wĩyũria atĩrĩrĩ itua rĩrĩ rĩkũ affect andũ aigana nĩ ndĩronire nĩ ndawitnessire a very very terrible accident haha gatagatĩ ka Banga-inĩ na Mũthaiga ngari icio imĩte na Thĩka ndĩrakorire ngari mũthemba wa gakũrũwe Toyota ĩtagwo Toyota something yarĩkanũra getagwo gakari kau no andũ magetaga ngũrũwe Mũgĩkũyũ rĩu nĩguo tũgĩikaraga agetaga ngũrũwe na ngari mũthemba wa Mark X ngũrũwe ndĩrarĩ na roof andũ nona iratathi ũguo ũkarĩnyita ũguo andũ maranyitithĩtio ũguo roof-inĩ rĩu niĩ ndĩrakorire andũ makĩoywo maigĩtwo bara thĩ ũrĩa ũrenyagunyagia no ũmwe arũme atheri and the young men arũme atheri arĩa mararĩ Mark X-inĩ na ngũrũwe-inĩ ũngĩona handũ chokolera ita maithori it was very ugly na nĩkĩo kuga atĩrĩrĩ anakorwo wĩ ndereba itua rĩrĩa ũgũtua kana weciria kũhĩtũka o rĩmwe tamba weciria atĩrĩrĩ itua rĩu rĩ rĩkũ affect andũ aigana yes nĩ mawene wakĩhĩtũka how many people will it affect rĩu na agĩkorwo nĩ ũranjigua we agĩkorwo wĩ mũjamba nini itua rĩrĩa we ũgũtua rĩ nĩ ta wĩyũrie rĩkũ affect andũ aigana maitũ ũrũgĩtwo Grace rĩu rĩtarĩria your brother ũmwĩre atĩrĩrĩ acoke tondũ maũndũ ti mega ndĩrenda kwarĩria brother yakwa Paul nĩngĩkwĩhoya we nĩ ũrĩa twaragia kĩmwe twarĩ ndũgũ na nĩ wanjĩraga maũndũ marĩa ũragerera angĩkorwo hihi he mũndũ wakũhĩtĩirie kana ũkĩrakara kana ona niĩ mwene ngĩkũhĩtĩria na rĩngĩ ndiamenyire on behalf of our family not to apologize nĩ nda apologize on behalf of our family na ngĩkorwo hihi no rĩngĩ no mũtũrĩre wa gĩkũritũ hĩ
gakũritũhĩire ũkĩremwo nĩ kwĩyaria, niĩ no ngũhoe coke mũciĩ. Na ĩkorwo he mũndũ hihi ũkĩũĩ my brother harĩa arĩ, kana mũndũ akĩhĩtĩirio nĩ my brother, hĩndĩ anjĩrĩte he mũtumia wamwandĩkĩte na makĩhĩtania arĩ Mũikamba, amwandĩkĩte as a private driver, na akĩmwĩra nĩ ekuona no nyende kwarĩria mũtumia ũcio. Etagwo atĩa mũtumia ũcio? Mũtumia ũcio niĩ ndiakorirwo ndamũmenya, tondũ niĩ my brother nĩ ndamũrutire gĩcagi, ngĩũka ngĩmwethera wĩra wa gũ-supply ngasi. He hĩndĩ ngasi ciagire na wĩra ũcio ũkĩhingwo. Akĩnjĩra one of our cousin maikaraga Kayole, na makĩmwĩta wĩra ũcio wa ndereba. Niĩ agĩcoka akĩhũrĩra thimũ, nĩ twarĩ ndũgũ mũno, gũtirĩ ũndũ twahithanaga, tondũ nĩwe warĩ brother itũ ũrĩa mũkũrũ, koguo tũtarĩ na brother ũngĩ hĩndĩ ĩyo mũkũrũ. Akĩnjĩra atĩ nĩona mwĩra wa gũkua mũtumia, rĩu akuaga mũtumia ũcio, no niĩ ndiaumire rĩu mitĩte mũtumia ũcio. Tũikaikarĩte hanini rĩ, akĩnjĩra atĩ mũtumia ũcio nĩ mahĩtania tondũ mũtumia ũcio rĩ, ũrĩa arenda brother yakwa we ndarenda. No rĩu maũndũ macio ndiakiugire mũciĩ, tondũ rĩu yakĩrĩ maũndũ niĩ nake. Akĩnjĩra nĩ egũtiga wĩra. Atiga wĩra rĩ, rĩu nĩguo aingĩrire matatũ-inĩ, tondũ cousin ciakwa ciakoragwo matatũ-inĩ. Atĩ ũtukũ agĩthiĩ kũhinga wĩra rĩ, akĩona mũtumia wĩ bara-inĩ na andũ erĩ. Mũtumia is like behaviour ta arathiĩ kũgĩa mwana, but rĩu hau yarĩ it was like a drama, nĩ kakara cia Nairobi. Rĩu amakua rĩ, rĩu akuaga mũtumia arateithia mũtware akagĩe mwana, no yarĩ mĩkora. Actually ona ũcio ndarĩ mũtumia, nĩ mũndũ wetuaga. According to niĩ no ti gũtua cira rĩ, niĩ ndeciririe nĩ mũtumia ũcio wamũcetete. Tondũ niĩ rĩa mũico rĩ, he gathimũ kanyandĩkagĩra please call me, rĩngĩ kũni flash ũguo. My auntie sister ya baba ikaraga Naivasha. Akĩhũrĩra mũthenya ũmwe, hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kiambu. Akĩnjĩra nĩ mwĩrĩgĩte kwaria na Paul wanyu? Ngĩmwĩra ca. Akĩnjĩra he mũndũ ũrarĩ industry area kuona mũndũ wao na arakora Paul wanyu kũu. Ngĩmwĩra niĩ he gathimũ hũragĩrwo ũguo reke ho hũre. Niĩ ndahũra thimũ ĩyo rĩ, yoirwo nĩ mũthigari wa kũu industry area. Na akĩnjĩra rĩu akĩnjũria ũrĩa njĩtagwo, rĩu nĩho ndamenyire, ngĩmũria rĩu rĩtwa rĩu my auntie akĩnjĩrĩte my brother akĩnjĩra kũu. Rĩu ndathiĩ industry area rĩ, nĩguo brother yakwa anjĩrire rĩu anyitirwo atĩ rĩu hĩndĩ athire gũteithia mũtumia ũcio, but yarĩ kakara ya Nairobi. Rĩu hau nĩho ahereire karũgano akĩnjĩra arona tarĩ mũtumia ũcio ũreka atĩa ũramuohithia. Nĩ makiugire cash bill ĩrĩa rĩu menayo, na ngĩhanga na my brother akiuma. Rĩu kumanagia na hau rĩ, niĩ ngĩra my brother atĩrĩrĩ ambe athiĩ gĩcagi, ambe ehere Nairobi, ambe athiĩ gĩcagi eherere mũtumia ũcio. No niĩ nĩ anjĩrĩte mũtumia ũcio nĩ Mũikamba na ikaraga Kayole. Rĩu my brother athiĩ gĩcagi agĩikaikara kũu, nĩ akĩrutaga wĩra, ndarĩ mũndũ mũgũta, nĩ arutaga wĩra cibarũa kũu gĩcagi. Niĩ ngĩcoka ngĩigua atĩ my brother rĩ, ndaroneke sawa, ngwĩciria nĩ depression. According na niĩ ndĩciragia nĩ depression, tondũ rĩu ũmenyerete kwĩrutĩra wĩra ũcoke Nairobi nĩ wonaga mũtũrĩre nĩ wacenjia. Niĩ rĩu rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ rĩ, akĩnjĩra ndĩrĩ sawa. Classmate wakwa ũmwe twathomaga nake akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũmwe, akĩnjĩra twĩna brother yaku kambĩ na niĩ ndĩrona ta ena depression. Nĩguo rĩu ndahũrĩire my dad na tũkĩorganize ngiuga atwarwo thibitarĩ, na ngĩtũma mbeca agĩtwarwo thibitarĩ Girigiri. Akinywo kũu rĩ, makiuga marenda atĩ kũrĩhagwo mbere, na niĩ ngĩtũma mbeca na akĩrĩhĩrwo na ngĩrĩha counselling. Tondũ rĩu niĩ nĩ nda-understandire my brother na depression, na agĩthiĩ counselling. Rĩu auma rĩu na agĩcoka mũciĩ, acokire gĩcagi. Niĩ ndendete ambe aume Nairobi nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩambe kĩehere. Rĩu niĩ rĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo brother yakwa ndaroneka rĩ, niĩ ndambire gũteng'era kwa guka, tondũ nĩ nderirwo auga athiĩ kwa guka, nĩ ndĩmwethete ngorũra. Ona hĩndĩ ĩyo gwatuĩkanio ona haha Ngirogoni rĩ, ndoire mbica ĩno ngĩthiĩ Ngirogoni, ngĩkora rĩu tũmwana tũu tũ street boy, ngĩmonia mbica ĩno na ndarutithirie tondũ nĩ ndaheire andũ ũguo. No niĩ he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ anga nĩ ndĩmuonaga haha ũũ.
riu nie ni njukangaga hau uguo ringi ngarugama ngarora no nie ni nyonaga na ni god issue ati brother akwa ndakoragwo mukuo akoneka haha all right riu ndirenda guthaitha mutumia ucio aikorwo he ndwekire my brother no ndimuthaithe tu aturekereri mwana witũ tondũ rĩu gwitũ gũtikoragwo na thayũ twathiĩ onokorwo nĩ get together nĩ tũiguaga he ũndũ hatarĩ he kĩndũ kĩeherete mami nĩ arwarire cukari nĩ ũndũ wa my brother rĩu rĩ grade witũ tondũ ihu rĩkũneneha rĩu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga rĩ na ndĩgĩkũria ũguo na mũkũrũ wakĩrĩ o haha akĩmenye tondũ tũraria ũhoro wa mwana wake nĩ wega mami amenye rĩ mũndũ ũyũ rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ kwenda endaga mwanake ũyũ wanyu rĩu my brother arĩ driver wake nĩguo no rĩu agacoka nĩ ambĩrĩria gũkungia wara ta wa mama Kivinya tondũ niĩ brother yakwa anjĩrire atĩrĩrĩ nona rĩu mũtumia ũyũ brother yakwa nĩ amũgĩraga nginya gwake no rĩu ndiakorirwo ndakinya handũ rĩu ngũthiĩ tuonane na mũtumia ũcio rĩu nĩ amũgĩraga mũciĩ nĩ amũndropagi mũciĩ hwainĩ rĩu he andũ my brother akinyire akĩona aca hena ũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ na mbere rĩu akĩambia kũhepũka mũtumia ũcio ndarenda wĩra no rĩu mũtumia ũcio nĩ amwĩrire we utani ona right rĩu haha no tũgĩtirie mahoya kuma na igũrũ Ngai nĩ agũcoka agĩtũteithie na inyina wa Kariuki kwĩrĩria maikoroboni-inĩ mũtumia ũyũ wena maithori maingĩ nginya thaa ici tũraria nawe na tondũ ũkĩigua mwana waku gũkĩario maũndũ mamũkoniĩ atĩ ũrĩa abangĩirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkena no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ warĩ atangĩhota gwĩka na hinya wa Ngai ndũngĩhotwo nĩ wa Saitani nyina Kariuki ndĩra warerie mũrũgu mwĩre agĩkorwo harĩa arĩ eyumĩrie o ũrĩa hana nĩ tũkũmwamũkĩra hana oro ũguo coka warĩrie mũtumia ũcio tondũ no mũciari ũmwĩre atĩrĩrĩ arekererie mwana waku ũrĩa ekire amũrekererie tamwarĩrie Paulo nĩngwenda ũcoka mũciĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ twagwĩkĩte na ndũrĩ mũndũ wekĩte ũru na gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ kĩndũ gĩake woete no gũthiĩ wathire ũkiuga atĩ wathiĩ gwetha wĩra na ndwagĩcokire na mũciĩ na rĩrĩa ndakwendire nĩ ndakwagire coka mũciĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mwahĩtanĩtie wa bamĩrĩ kana wa itũũra no gũthiĩ nĩwe wendire gũthiĩ ũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo tondũ nĩ warĩ kĩo nginya gĩa kũruta wĩra waku coka mũciĩ niĩ no ũhoro ũcio rĩu ndaigua thaa ici ndawĩigua thaa ici niĩ ndiũĩ kũndũ gwagĩthiĩte ũndũ ta ũcio no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai akũririkane na gwĩtĩkĩrie gũcoka mũciĩ tũgwetereire ndĩra warĩrie mũtumia ũcio kũratuĩka werire mwana waku nĩ ekuona nĩ ũndũ wa kũmũrega mũtumia ũcio erire mũndũ gwĩtwo Paulo Kariuki wa Mbarĩ atĩ nĩ ekuona ngwĩciria yarĩ o njĩra ya gũkorwo mũtumia ũyũ nĩ endaga mwanake ũyũ na reke tũkĩaria oro ũguo maitũ tondũ rĩrĩ nĩguo gũkĩhana rĩu rĩ nake mwanake rĩ akĩona we maũndũ macio ndekũme mũtumia ũyũ agĩcoka kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũkũnyona ndagwĩciria gĩcetapta kĩrĩa kĩa mama Kivinya nake mwanake ũyũ agĩkĩrega rĩu rĩ na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũratũigua hau we mũndũ akũrega weregeka
waregwo regeka tiga kwambĩrĩria kũrehe maũndũ maingĩ na maũndũ matarĩ na njĩra rĩu toĩ wathire agĩthiĩ agĩka kana akĩroga mwanake ũyũ atĩ tondũ nĩamũrega. It is not all about you. We warĩguo nĩ akũrega thiĩ kũu kũngĩ no tige gũtinda ũkĩhana to destroying someone. Rĩu nĩ gũthũkia mwanake ũyũ nyina wa Kariuki tarĩria your son. Tarĩria mũtumia ũyũ wa kũratuĩka ta mwarĩrio mwĩro nake no mũciari. Nĩngwenda kwarĩria mũtumia ũyũ ũrerwo Mũikamba wandĩkĩte mwanake ũgwĩtwo Paul Kariuki wa Mbari amwandĩkĩte wĩra wa ndereba amwandĩkĩte wĩra wa hardware athiaga na pick-up na rĩrĩa aregire maũndũ maku atĩ nĩwamwĩrire nĩekuona na nĩonete ngũkwĩhoya ona ngĩhoyaga Ngai ũmũrekererie nĩ tondũ ũndũ ũcio we tondũ ndendaga we nĩwe wendaga ũngĩatiganire nake no mũrekererie thiĩ na mbere na maica mega tondũ mũndũ nĩ Ngai ũmũmbaga na mũndũ nĩ wa Ngai. Ũrĩa hau ndĩrenda we guoko na igũrũ gwaku kũrĩo nyina wa Kariuki kũrĩo we guoko na igũrũ gwaku ndũĩ Ngai rĩu ĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai njokeria Kariuki wakwa bunja mahinya macio ma ngoma ũmũndehere. Mwathani Ngai ithe witũ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩwĩkaga maũndũ na nĩũringaga ciama na nĩwaringĩire ũrĩa marĩ mbere yakwa. Ningĩ kĩama Mwathani ũnjokerie mwana wakwa nĩ tondũ niĩ ndanogetie na nĩtwaranagĩria nake o wega na tũtiahĩngĩcanaga. Ũcio wamwĩkire ũguo ndarĩ na hinya tawe Mwathani, we wĩna hinya nĩ Ngai wa Ngai ciothe. Reke roho ũcio amũikĩirie ũthire nĩgetha mwana wakwa anjokerere na acokerere arĩa angĩ tondũ nĩtũmwetereire na nĩtũmwendete. Roho ũcio mũũru wa kũnyarira ũhotwo. Ũrĩa mũndũ ũrĩa wothe ngũkona roho ta ũcio amenya ndũrĩ kũndũ ũthiaga no ũhotagwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa igũrũ. Amen. Ngai we kĩhoti wa mothe ũraigua ihoya rĩu rĩahoywo nĩ nyina wa Kariuki ena ruo rũingĩ eta mũciari. Hey. Gitaga yothe akoinaga kamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Kĩbungo kau kĩroiga atĩ ndaikĩrio mĩguĩ atĩ ya ũru amĩnyitaga yothe akoinanga kamĩhũndũra na ihenya niĩ ngatigwo ndĩhoreire. Jeff Munga, a great song. We borrowed on a rũinĩtwo 12 years ago. Na nĩ hĩndĩ rũramenyeka. Jeff Munga, you're blessed. Niĩ kuga atĩrĩrĩ mĩguĩ ĩyo ya ũru yaikĩirio Kariuki. Mwathani amĩnyite amiunange amĩhũndũre na ihenya Kariuki tũcokerio. Niĩ ndaratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrĩ mũrathi. Amen. No ndĩ na roho ũrathi waharũka oro rĩu atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki nĩ agũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tũgathiĩ gũcokeria Ngai ngatho iruga-inĩ inene. Tũtigathiĩ mathiko ma Kariuki, tũgathiĩ gũkũngũĩra Kariuki witũ onekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩrĩa mũthiĩ na thayũ mũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ aigua. Mũndũ gwĩtwo Grace. Yes. No akĩona gĩtũmi kĩa kwĩre ũke na mamu wanyu. Ndona. Yes. Yeah. Rĩu ndenda mũthiĩ na ithuĩ tũtirĩha yorona nduru ngirĩthi. Yeah. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio free of charge. Yeah. Kameme kayo kamũingĩ na Media Max. Tũkamũnengera kanya. Tondũ getagwo kameme kayo kamũingĩ nĩ kanyu. Twĩ hamwe? Yeah. Na tugaga ũrĩa mũrenda. Are we together? Yeah. Mũrathimwo mũno. Rĩu niĩ nĩ njũĩ Kariuki nĩ ekuoneka. Okay. Thank you. Thank you. Nĩ ciagĩkinya na ciakinya tũrĩrĩte mũno. No rĩu nĩ wega mũndũ oe gacibũ yake
Wakariuki. Ui ndugetikire gukua. Wakariuki waigua gugita no tuko ndugetike. Wakariuki tugathie. No igua Wakariuki. Mwana gugiuka. Ni twakanja roho agikue thiini wa ritwa ria Jesu. Endo gukua ni gutura muo. Ukarutwo theno ni ukuru. Githiti gwa Wakariuki. Ni uthie wi iyuritio ro uguo na wi mundu mukenu. Niguo. Wa mundu gwitwo nake wa ndungu. Na Wakariuki na wa ndungu. Yo. Riu uthie wiki oguo orona tuthece igana thaa ici. Aba thie riu urehe umwe. Reke njuke wega. All right. Riu ri uguo niguo gũikaire. Stacy andu ni makona ngoma. Urenda mundu kia hinya. Mundu akaroraga Stacy akona gaka niko riu. Ate if no one else, if not me, no one else. Washindo kwa jina la Yesu. Mundu agakorora ogu arakorora ate aguthubukie tari we waguciarite. Kare we wakumbite. Waigua ni urenda mundu kia hinya. Uthie tondu ni kuroira. Riu ni advice dramahe. Uthie riu woe tondu ni kuroira uthie kwa ndoro-ini. Uthie na mbica ya mundu ucio ubeta ucio. No muguhere meruki riu ikare no ucio. You see, mundu gwetwo Stacy. Mundu ucio aroiga atiriri no nginya mwanake o akorwo ni aranyenda. Na mundu ena kiria giake. Na wendo uhoro wa wendo wathira. If it is one time, we ni one time. We songa. Eni. Uti ndo kwa meire hau. Ige ya one time. Ati ko mundu gwetwo mweshima no ngari. Niguo tũrĩgĩa tondũ mwanake ũcio rĩ arakua rĩrĩ gukorwo ni endagwo ni mutumia ũcio wamwandĩkĩte. Mwanake aregana na ũhoro wake rĩ akĩmwĩra nawe nĩ ũkanyona. Nĩũkũnyona. Mwanake nĩ athũkire na akĩũra. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ we mũndũ okorwo nĩ mũraendwo wendo wathira akwĩra nĩ one time ĩtĩkĩra ugathonga thiĩ ũcarie tamu ĩngĩ kũndũ kũngĩ thukuru ĩngĩ akĩrĩguo kana tiguo ni maũndũ mothe akĩrĩ one time. Rĩu ũtinde atĩ ũgĩtindĩkĩrĩria mũndũ hau atĩ rĩu nginya we na geta atĩ kwĩmũtũmanĩra atĩ nĩ ũkũmũragithia atĩ tondũ wendo wathira we kwenda na ndoiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ wenda mundu ucio ni tocio rendaga ri to githi gutiroira uwicario no githi gutiroira kwina ndoro thiumbe waku tocio otigana atumia taya mokaga kurira haha ta mutumia ucio arira ni reke ngikwira turirite guku nginya na ithe twaremo ni kurehe gacibo ni kurira andu makwega umuthe Stacy kia yomitie muno niguo ndarigo ni kuria no kugwaturago Nekaranyire thubu wa ngamira niguo karanjirire ukarenda guikarage strong karenda guikarage iron like a lion in Zion. Riu maito we mwega ni kwega riu ni riu maundu maria riu ni rucini ndambiriria thaa ici humukaga thaa 4 riu tukarira tondu ni njigua kia mutumia to ucio mwana wake athiite akarogwo ati tondu mundu ni amurega. Rĩu rĩ aikio ndĩraiga atĩrĩrĩ mũndũ wekorwo wethi ũmbe waku nĩ kũroira nĩkũraura ũmbe waku kantiguo yes no mũhuhĩrĩrie mĩhũmũ we ũragĩtua atĩ no nginya ũgĩe kĩndũ no akorwo no nginya mũndũ ũcio muoe na akorwo atĩ ndũkũmuoya ũkambĩrĩria kũhana ta ũngĩmwĩka maũndũ moru karĩ we Ngai. Ndahonokire no ndĩmwĩte bunda no rĩu nĩ ndahonokire no kandeta na bunda mama aca nĩ kuga ndoiga atĩ nĩngia nĩngiamwĩta rĩu karibuni sana. Asante. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Gladys Gathoni. Gladys Gathoni wa Mũngai. Kuma kũ? Kuma Banana Gathoni. Haya ũyũ ũngĩ nake etagwo Maria Wangui Njoroge. Maria Wangui.
umete ko we Gathanga koguo andu aya ni a Kiambu Kiambu county na tugagikenera Ngai tondu ni agitwendete riu ri we mutaraini atia na Wangui ni cousin ya muthuri wakwa ni cousin ya muthuri waku Wangui riu we niwe mwene ohoro ni cousin yakwa riu njukite gwetha guku na mutumia wake niwe uyu all right Gathoni riu ri we tuka gwetha muthuri waku na niguo mathi Ngai akuhete riri ona kuhana oro uguo ni kuhoya Ngai ni na kwiyuria ungikira thiini wa mwathani ri ndungi ni agukuhe hinya na kwiyuria ta kahunuka ndengo gititiguo riu ri tareke nduge itha giti wega no kuruga hanini sekondi 15 turikie ndirakwira riu we murathi kunywa cai by thaa 3 muko mwe muci gititiguo aya ndagika imwe Kameme Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka koigagara romoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei hinashara giatha inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko sanchamuka na muthori wa Keruba na Chef Gathemba tha inyanya Wagashi mona ne komosa Kakara na Gathaya Dennis na Goni wa Thoita tha inyanya ginya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani Homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya tha inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya Mwago leo ni 4 times stronger ihorera uguo alright ni twacokereria na twina mutumia ogwitwo mundu gwitwo Gladys Gathoni na no cousin yao gitiguo Wangui no agiko ni cousin ya muthuri waku ona yo cousin na twina oguku na moimite Gathanga moimite Banana all right Gathanga ni kwa na bathire ta Gathanga success tuitura yari yako yari ciaku yari imwe ciari nyingi kwara gwate ukuite ta Gathanga ikirite indo kuria iguru twara Meru yetagwo Stacy kwa na bathi a very famous bus yari ya Kiambu yetagwo imita kiria andu yetagwo Gathanga riu ni yakua nginya Meru kwara gwatire akuite ta Gathanga na most of the times yari fagwo kuri mutumia muritu yetagwo akirito hakerwa akua ta Gathanga mwiso wa mweri riu nawe Stacy tondu Ngai no gaguteithia ni ngakuririkania ciugo icio na tuge ukuire taki ta Gathanga githe tuge togaona ga Stacy kangi ni riu ri riu maito mundu uyu muthuri waku ri turoiga etagwo Paul Mungai Wangure Paul Mungai Wangure orire ri 2019 mweri wa 6 na no wa guciarwo ri 57 wari 59 on 1957 etigo I was to 59 Wangui vitu wena wewe wari Wangui ni mukuru takagogo no ni ndia na 72 years no wa 53 guciarwo 53 kogwa twa 53 rume na miaka iyo ni magundite ni marari aciaruto ici ciakuru all right riu ri na Ngai akimuiga miaka mingi tondu riu miaka 70 ri no miaka no mwiritu munini tutuge cero mwiritu munini ni turabatara kumuona miaka ingi ta 30 miaka ingi tiguo ni tumuona angi miaka ingi ta 30 miaka akiri wega
tawe mutumia ndronire na miaka igana ya 15 na ari oho na ndari na uru ku mundu arenda guthie arathie agakoreu nurona mundu athite agacoka gutiri na kwera go mundu amenyaga kuria atinda kana haria imire ku turathie twathie ni tukagithie no ti tha ici turera Ngai tukarutwo thino ni ukuru piu teure ngure mundu gwitwo Mungai ri muthuri waku ri ni ari na gathina ka meciria kana kaundu ta kau ndiu to dionete no wajira ni na mulimu wa cukari riu atwira thibitarĩ Mũcathari ndacokire na uhoro wigie murimu wa cukari ni ngwenda menyithia andu ni uracoka goka ningi ukarehe uhoro wigie ku gitaranio gikamberia kuhingicana na ni gikwendwo amakarorwo muno riu no haria mundu amenyakaga tondu akoragwo ari onomo na njuga kura kwa mundu gutikoragwo ati ni kurekererio kana ki tondu mundu ragithie na maguru make ri kura ni ndagika kana tiguo anikio atumia makiri ha na nginya muthenya wa uyu riu wa 2025 muthuri ndari onekana ino ni miaka othiite ogukinya miaka turathie ithandatu mugwanja kwiriu turorete mugwanja na ciana icio na ni uracirie ni roka kwa janjo all right riu ri muthenya ucio akiura niki ekirite nguo ya black na thuti ya navy blue na shati ya black agigithie na nginya muthunda ekaga hende iyo endagia nguo ndunyu na eve hende iyo wekaga atia ndarugagira banana githeri andu magakiria riu no urugaga asa mwiri ni waregire ku mwaki ni rukiraga mwaki na wina kana urathomithia asa riu mundu ni eke atiriri riu ni wake marerire riu nawe uhuruka riu we wira waku no guthie ngwataniro gwathie uguo kiama andu kanetikire guikara wina stress Ngai ni akurehe muthuri uyu ndeta gukunengera kanya gaka riu waririe muthuri waku no nake Wangui witu tondu ari oha tondu akijie akurite takagogo Wangui kurite ugutha 72 timingi riu ri asa ndukurite mona mundu akwira ati akari ukurire no ndirenda yongerekete yo na mundu akwira ni ukurire muno ri ukamuriura ukurite ukimurimira kana tiguo ni tondu andu ni mendaga riri gukuonia ta riu ta riu ugikurire muno ugithie na riu he mbica ndirona haria thutha maitu tarora mbica haria thutha riu ucio no uyu ni muthuri wakwa na mami wao muthuri waku na mami wao riu ri ndirenda mundu gwitwo Wangui witu kwaja riu ona ngugwita kuine guo riri miaka riu enyihe na ndugetikire guthie enyihe ni unabatara guikara wone ciana ciaku na riu ugahota kumatara nyonete kamaitu ni ndirenda kau kangi ni riu ri ugitwo maitu ria keri ndimwite riu ndirenda ria gatatu tondu riri miaka kiri Ngai oheanaga ndete waririe iyo kazini muthuri wa gathoni ti kazini yaku omwaririe umwire atiri haria angekorwo ariri yayumirie niguo ithe wa Gitau Paul Mungai ni nie Maria Wangui kazini yaku kuma Gathanga ndirakwihoya ndinyihitie o haria ithe wa Gitau ngikorwo ri ucoke mucii ni tukumisite muno ni tukwendete tutura tucuthiirie bara ithe wa Gitau tukiurio ngiuma na thome ciana itu ire na kigiriko ikiuria baba okani agacoka ithe wa Gitau ndakuhoya ndinyihitie o haria uri ucoke na mucii o uria uri ni tukwamukira na ngatho ndiragwita ndinyihitie ndikacini yaku uke tu ciana ikuone ithirwo ni maithori ona ithuĩ ta family tuturaturiraga ni undu waku ithe wa Gitau please ukangikwo wiho o uria uri ni tugukwamukira coka ni undu wa Ngai na tondu Ngai ndari undu uremaga ndaremagwo ni undu ndakuhoya ndina witikio ati ni uguka thank you all right iyo ni miario ya mutumia ugwitwo Maria Wangui na niwe kazini ya muthuri ugwitwo Mungai kana twamwita ithe wao
wa Gitau. Ithe wa Gitau. Rĩu twenda ithe wa Gitau arerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys Gathoni arĩ we mũthuri wake, mũtumia wake. Ithe wa Gitau nĩ ndĩragwĩta wĩ mũthuri wakwa na ithe wa ciana ciakwa. Nĩ ngwĩrĩte Ngai witũ agũteithie harĩa ũrĩ. Ũringwo nĩ tha cia Ngai tondũ ona nĩ waragia kiugo kĩa Ngai warĩ mũhonoku. Ngai harĩa akũhatithĩtie rĩ, Mwathani akũhatũre nĩgetha Ngai witũ agũcokie na mũciĩ. Ndakũhoya ũringwo nĩ tha nĩgetha ona andũ bamĩrĩ rĩ no mararĩra makoragia wathire kũ, ũtindaga ũkĩũrĩrĩrio. Twacemania na andũ ngaigua kĩeha, ngĩũrio nĩ ũrĩ wacoka, ngauga ndũrĩ wacoka. Rĩu nĩ ndĩrahoya gũgwĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai akũrehe nĩgetha tũkenanagĩre, Ngai akũrathime ũgĩcoka. Niĩ rĩu nĩ ihoya rĩikio nĩ nyina wa Gitau, nyina wa Gitau. Ne haha no eyũmĩtie, niĩ nyina wa Gitau ngũkũhoera mĩaka mĩingĩ na ndũgathiĩ kũndũ mũthuri ũyũ nĩ ekuoneka, nĩ tũkũmuona. Nĩ tũkũmuona, ndũkagĩe na mathangania, nĩ tũkuona mũthuri ũyũ na mũikare mwĩna thayũ. Na niĩ ngwenda gũkwĩra ũikare wĩihũrĩtie ta kahuno ka ndengũ. Ndũruga ka ndengũ nĩ harĩ gakoragwo keho o kahana ici ingĩ, no kĩndũ kĩrĩa tofauti yako na ici ingĩ, ona ũngĩkaruga gatimotokaga, ona ũngĩruga na pressure cooker. Koguo gatiendaga kũmenya kana kwĩna ũrugarĩ ũhana atĩa, gatingĩkua ona ndũgakue. Wĩihũrĩte kahuno ka ndengũ. Nĩtiguo? Nĩguo. Na wĩikare ngoro ĩtheru. Nĩguo. Ngoro ndĩgekĩrwo matangari. Ikare ĩtheru. Rĩu rĩ niĩ nĩ ngũmwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama. Nĩguo. Mũthiĩ wega na nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩmwe, nĩ tũgoka hĩndĩ ĩmwe kũrĩa gũcera tũgĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ĩni githĩ tiguo? Mũthiĩ wega. Rĩu na Ngai nĩ aigua. Nĩ Ngai akĩigua. Twambĩrĩria nĩ ũkũhinga. Nĩ wĩra ũcio twanjĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ wa Ngai ũgũkĩhinga. Gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Githĩ tiguo? Mũthiĩ wega mũngeithanĩrie. Rĩu moima haha mũgũthiĩ kũ, nĩ mũgũthiaga kĩama kana? Nĩ nyendagia niĩ, nĩ thiaga tũbiacara. Nĩ ũhũraga tũbiacara wendagia kĩ? Green grocer hau Banana. Akĩrĩ wega. Rĩu rĩrĩa ndĩrekĩhĩtũkĩra hau rĩ, ndirekĩgũra kĩndũ hau Banana ndakinya ngori. Wakinya rĩ, ngori hau nyina wa Gitau. Nyina wa Gitau. Thank you. We nawe kũi witũ, ndarĩ na my sister ta wa Ngũi, we nawe kũi witũ wĩkaga atĩa? Kũi ũyũ rĩ, wacũraga ũguo pole pole. Agĩra tũmacani tuma akĩricwo akorũrĩria atumia kũu. Akona ũkamũtu. You see, thank you. Inyuĩ andũ anini nĩ mũranjigua, nĩ mũrona atumia matikaire atĩ handũ maikare maigage atĩhe andũ tũrute wĩra. Ĩni agĩkorwo atumia nĩ mararuta wĩra, we ũkwaga kũruta wĩra nĩkĩ? Na rĩu reke ndĩmwĩra nona kaũndũ kau mũroimĩra mũgathiĩ mũka-interact na andũ, ũgathiĩ ũkendia nyeni, ũkagĩra macani, kaũndũ kau gatingĩreka mũrware, nĩ mũgũikara mĩaka mĩingĩ. Gĩtiguo? Mũrathimwo mũno. Thank you so much. Mũngeithanĩrie na kũu. Ngai amũrathime. Na nĩ ndakena mũno tondũ niĩ nguonaga o hau ũguo, nyumaga wahinga thaa 4. Nĩguo? Rĩu koguo ndakena gũkuona live. Na nĩ ũhoyagĩra? Mũno mũno. Rĩu ndũgĩkĩre ngia rĩu ya kũhoya tondũ wa kĩnyona. Thank you. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo rĩrĩa tũrũgeitha, twambe tũhũre wonjoria kidogo. Tugaga kũrĩha biru na ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara aroria tai gũkũ Kameme nĩ warwarire, arorio nĩkĩ tũndaga tũrĩhaga biru. Aca nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima, maĩ, kĩ mĩcara, kĩ ciumaga thĩinĩ wa advertise mũkĩiguaga, so please bear with us rĩrĩa tũreka maũndũ macio. Rĩu nĩ twahoera atumia acio atĩ mũthuri ũgwĩtwo Paul Mũngai Ngure kana ithe wa Gitau nĩ agũcoka. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ bureki njokererie. Aya. Petals Driving School. Petals my choice. Reke tũigue. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjirũ na njikaraga gũkũ Kiambu itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a. Gũkũ Petals Driving School
urathomera ki? Niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona famĩlĩ yakwa. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ, ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara. Petals, my choice. Weyandĩkithie ũmũthĩ Petals Driving School. Thimũ nĩ 0721328383. Petals, my choice. The taste of life is here. I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good, Mom. It's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Instagram page ya Shesheria Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. Waraiki tokaraiki. Uki double tap, tuna double tap. Instagram page ya Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. Kayoka Mwingi. Kameme Kayoka Mwingi. Eivue hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie tuhu imate makiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. NIBS Technical College. Wimwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kovita, catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. We mwega muthikiriria ni James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Atiriri we muigithia matanya maku ma kuigithia no mage gukinyanira ungigwa moko-ini ma turia nime. Uka na kiwe na kio gwa Top Care tugutare na wambie thabari yaku ya kwigwatira mugunda na waruta deposit tugagwetekeria gwaka icio ingi urihage wi gwaku. Mwandiki umwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya urona mbeca ndugacihuthie ona cinini, na riu twina mugunda matu uria turakwenderia 285,000, Juja turakwenderia 595,000 only. Twaitua omothe utuhurire na beno 0708 000 999 oringi 0708 000 999. Top Care Lands. Jamaa Supermarket ni supermarket ina ngumo muno kuria Olkarau, Nyahururu na Naivasha. Na riu ni mahingurite ruhonge mwena wa Nakuru City, farafaraini ya Oginga Odinga Street, hakuina Menegai High School. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayoka Mwingi.
All right, thank you so much. Nitwacokereria riu bills no nginya so ciere no ti cia mundu murwaru ne thitima tukorwo tukiriha mai yani thiini wa radio kiria kirihaga mishara ni adverts, right? No nginya twike uguo riu ri muriega wewe mwega mwega muno wetagwo Esther Esther Wanjiru. Esther Wanjiru. Kuma ku? Thika. Kuma Thika. Thika Kiganjo. All right. Haya. Esther Wanjiru. Wewe ungina ketagwo atia? Ni kamwana gakwa getagwo Emmanuel Kimemia. Kahi gakwa getagwo Emmanuel Kimemia. Turaria nake. Uikarita haha. Kimemia. Sasa. Uko aje? Uko fiti? Haya, ndio. Kigajo kuhana atia? Utigira kuhana atia? Kigajo tikuru ni kwega biũ. Rĩu ukire gũkũ nĩ tondũ wao? Njũkire gũkũ gwetha mwana. Orire thibitari. Ndaiguire Kentams haha muthenya ũngĩ mheshimiwa. Oraheire courage ya gũka. After kumsikiza nikasema nimtafute. Ngĩthiĩ kwĩ ofisi ya MCA witũ. Ikora secretary niwe wani connected na Nugari akĩnjĩra nĩ moaine. Koguo na ndiakorirwo ndakinyĩra mheshimiwa Kentams. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana waku arĩte igana atĩa? Nĩ newborn. After kuma thieta mwana agĩthiĩ nathari. Hau niho mwana orĩire na akiura. Wathire atĩa? Wathire ndekirwo operation. Ĩrĩa ya tene ya gũkua wĩ wothe ti ĩno ya nuthu thikũ tũrĩ. After rĩu gũcoka ward ũrĩa. Tera stage rĩu ya tene yarĩ kĩ? Ya gũkua wĩ wothe. Ya thaa ici. Thaa ici rĩu nĩ ũrona ũrĩa mareka ũrakwa half. Okay. No igua stage maũndũ macio nyenda gũikara ũgĩthikagĩrĩria. Rĩu gũthiĩ ward ũrĩa wĩragwo thiĩ ũkone mwana rĩ. Nĩ ndokĩrire kahora ngĩkinya nathari. Ndakinya nathari rĩ, ngĩthiĩ ngiuga ndenda kuona mwana. Sister ũrĩa warĩ ho andorire akĩnjĩra hakuna mtoto by that name. Ngimuria how comes hakuna mtoto by that name na nimeambiwa ameletwa hapa. Na thaa ici ndagĩtarĩ anjĩra njoke nyone mwana. Nĩ ani approachire na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini. Na gũfainti ndafaintire. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire atĩrĩrĩ. Weka ũtaraigua ũrĩa ndakwĩra gũkũ gũtirĩ na mwana wĩna rĩtwa ta rĩu rĩaku. Ngĩmũria mwana operate kĩ? Rĩu before thiĩte mũno rĩ, ngĩfaint. Ngĩkora ndĩ ward ningĩ. Rĩu hau niho mamu mokire na sister yake ndĩmwĩtaga Auntie Esther. Moka rĩu ngĩkĩmera ũrĩa kũrĩ. Makĩhangahanga ũguo ũrĩa mũciari ahiũkagĩrwo. Magĩetha mwana gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ atĩ mathi marore mocarĩ atĩ anga nĩ atwarirwo mocarĩ. Mami akĩmoria twana tũnini tũngĩtwarwo atĩa mocarĩ. Gũgĩtuĩka complicated, sister mmoja akĩra mami atĩrĩrĩ. Abai mũkire nĩ ũndũ wa ũyũ wĩha. Mwambe mũmenye ũrĩa ũyũ akwamba kũrĩkĩrio mũcoke mũdeal na ũcio weka atĩa ũraga. Na mami akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũhũthĩre ũgĩ mũnene mũno ta ũyũ eha na ndarehota. Mama akiuga rĩu no twambire tũkũrute gũkũ. Mama aumire agĩthiĩ agĩetha taxi. Gĩcoka rĩu magĩtia discharge. Discharge kĩrĩa kĩamakirie nĩ ya mwana rĩ. Yandĩkĩtwo atĩ ndauma na mwana sawa. Discharge? Discharge sina kwanga yaku na ya mwana. Rĩu ũndũ ũrĩa funny, discharge summary ya mwana yaugire ndauma na mwana sawa. No wero mwana nĩ mũkuũ. Ona ndaugire nĩ mũkuũ. Hatirĩ handũ nderirwo mwana nĩ mũkuũ. Rĩu kũu gũtikoragwo mwana wĩna rĩtwa ta rĩu. Aca. Na hĩndĩ ĩyo ndĩmwĩke operation na nyumĩte thieta. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo? 2011 November. 2011 November. Mena ũyũ no mũkũrũ? Nĩ gakũrũ kau to hena ũrĩa ũraumire form 4 thutha rĩu kau thutha ũcio ũraumire form 4. Koguo by now agĩrĩirwo kũra mĩaka 14. 2011 kĩndũ 13 14. Na mũkĩingatwo?
Uguo na gugithii uguo no horo githii. Wale thibitari riku? Level 5. Level 5. Tia gwetigera. Level 5. Eno ya Thika? That's a public hospital. Yeah, it is a public hospital. Ndugetigera kuga? We? Ndacoka ndauma hau ri ndarikava after 2 months riu ndarikava tonda nona riu wina ndumo na wina stress ndihonaga na ihenya ni ndathire borithi ya Thika borithi uria ndakorire anjirie ndire na enough evidence ngicoka kuo ringi after 2 days ngiro ndire na enough evidence ngimera ndirenda kuona munene makinjira munene ndonagwo ni case stari na evidence uo horo wathire atia No some discharge summary yandika wena roibire na mwana mwega. Maugire ndauma na mwana wa kwanja. Niguo yandikitwo. No haria ati wathio kuria mwana werirwo. Ngutiri mwana by that name. We mwana andikagwo riu ritwa riaku Baby Esther. Tariu wako ndakiandikitwo Baby Esther. Ati gutiari. Riu mwana orire na akiura oguo. Ndito no ramaigua hindi atweka rugano ruria. Ken Thompson we ndaiguira haha muheshimiwa na tonwa hindi atweka rugano ru ru ni rwa kiri ati na muheshimiwa Ken Thompson arajira nyamu riu ni iroimire kitu gwitwo DNA result ni iroimire wiki no ngini tuthie tukarore result tuthie tujue mbivu na mbichi kiria gwitwo DNA set igire cia aciari aria Thika na cia mwana kiongi nyendamonire no ndiko guo ni tugathi gwicirora ni tukwarania na mheshimiwa Ken Thompson na njira ndikimugeithirie mutumia wake niwe Emma Ken Thompson na ciana ciake Bruce, Michelle na Stacy. Aya no ari nega Stacy na aikari all Thika. Thank you. Riu ri muheshimiwa Ken Thompson gai akorathime tubange tumenye ta njokeria o haha unjire urenda tugathie tuthie Tuesday kana o Wednesday tumenye ni atia. All right. Riu ri ino ni case ya mwana worire na akiurira Thika level 5 hospital. This level 4 level 5. Level 5 hospital 2011. Na mwana ucio akiura na akiura mutumio rekia kugia kana yari through CS na nire ya gukua fiu agiukira thia karore mwana ari gutire mwana to ucio na erirwo na mugambo wari very harsh netiguo bari na matharau mwana wake atwarirwo ku no nyende guikia ihoya ni kuri ringi mundu wi hau na karugano gaku kahana ro uguo ni hari mwana mwaiguire muwi wa guciarwo 2011 na ni muwi mwana ucio kuri ari no nyende guikia ihoya kuri andu othe kana ringi we kana ni kairetu pengine wewe unasikianga maneno yako hivyo ni kama wewe ni wa 2011 na anyway aikone mwe mwana tocio mutumia wewe aha na aretha mwana wake na kihoto giake na no nyende kwaria ruhonge rwa borithi ni wega andu moka ona inyu muri aciari na undu to no kuhanikire gutire mundu akoragwo atangicamania na maundu ta maya wita muciari ona we muthigari no uthie na wikwo kiundu kia muthemba tocio tondu ndugagithie maternity wena uniform ya borithi na mucinga ugathie ta muciari uri ungi so anything can happen so ne wega siro yo kirorerwo muru wito Esther ndera wiki ogwe no nyende warie na warie na mundu wothe ugikorwo aiguite mwana tocio mwana ucio na waku tamaria ngwenda kuga undu ucio ndukoragwo wi mwega ni undu wiruo in fact kairetu karia ke mbere yake karaumire form 4 tha ici etagwo Faith Wangeshi aturaga rotaga na kairetu kau nginya kanjiraga mam ndarota tuonete mwana witu Kitengela
na niä ndirä ndakoma yani kaba mwana akuĩte ũmenye nĩ akua ũgathika gũkĩra mwana ũrĩte atũre ngoro-inĩ yaku na meciria maku we angĩkorwo nĩ ũĩ he handũ ũĩ mwana ta ũcio kana wĩna kaũndũ kena clue Ngai angĩgũteithia no ũkinye gũkũ gwa Kameme. It is such a trauma thing harĩ niĩ ndirĩ ndahurũka ona gũkũ ndatũire njũkaga ngaga chance no ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩru nĩ ndakinya ũmũthĩ. Ingĩhoya tu Ngai ateithie mwana ũcio atuĩke wa kuoneka ngoro yakwa ĩgĩe thayũ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Esther toya guoko gwaku na igũrũ kũrĩo ĩ tondũ Ngai nĩwe mũheani wa ciana na nĩwe ũĩ kũrĩa mwana waku arĩ. Nĩguo ĩra Ngai atũme arehe mwana waku harĩa arĩ. Ndathaitha tu Ngai atũmane. Nĩera ũmwĩre we Ngai ndo mwarĩrie ũmwĩre rĩu we ũrenda rĩu mwana waku na ndũkanoime thĩ ĩno mwana waku atagũcokereirie mwĩre ũguo. Ndagũthaitha tu Mwathani wĩigue ihoya rĩa ngoro yakwa na kĩrĩro kĩrĩa gĩtũire ngoro-inĩ yakwa. Angĩkorwo mwana ũcio arĩ wakwa agacoka mũtũrĩre-inĩ wakwa toguo ndũire nyonete, Mwathani ndagũthaitha tu ũtũme araika aku mwana wakwa oneke na ona weka ũguo no ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo hinyĩrĩirie ngoro yakwa na njĩra nene. Andũ angĩ no maremwo nĩ ku understand no niĩ nĩ ngoragwo ngĩerewa ũrĩa niĩ ndarie na ngoro yakwa na mwana ũcio. Ndakũhoya tu Mwathani hingĩria ihoya rĩakwa. Amen. Inyuĩ mũrĩragia atumia ta aya na inyuĩ mũtigakoma mbĩrĩra-inĩ mũtarĩ mwarĩra mũtarĩ mwacaya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo ma waganu maingĩ mũno na Ngai no atwendete atĩ nĩ aturagĩria mbura. So many evils happening. Ihoto ikahotomio. Rĩu anga thikũ ici Ngai nĩguo gũtororoketie mũno. Rĩu harĩa tũrĩ no Ngai atũiguĩrĩire tha. Kĩhoto ta kĩa mũtumia ta ũyũ atĩ mũtumia ũyũ agathiĩ thibitarĩ a public hospital na public hospital nĩ ngwenda kũheana ũtheri ũyũ kana mũkana ũyũ we ko rutaga wĩra thibitarĩ-inĩ ya public. Andũ aya mokaga ti atĩ mokaga mũmateithie. In fact they are the ones who have employed you. Nĩo mamwandĩkĩte tondũ niĩ ndaigua teredio nĩ gũkwenda gũcenjio especially in maternity wards. Atumia nĩ mageragĩra through a lot of pain na humiliation. Kuonekaga tarĩ ena nĩ ũrarĩha na tiga ũguo andũ acio it is a high time andũ mamenye atĩ that salary that you receive even if you are a police officer any public servant mbeca iria mũrĩhagwo nĩ ithuĩ nĩ tũkorwo tũrengetwo igoti. Tatigo Stacy wakũra mũgate ũkarengwo igoti, wakũra ngakĩ ũkarengwo igoti, wakũra ripa ya mwana ũkarengwo igoti. No koguo marehe no ramareha. Even these MPs and the ministers, even the president and the deputy, everybody need to mwandĩkĩte. Please for heaven's sake tũkuage inoritũ atĩ mũtumia toyo arathiĩ akarumanio. Rĩu nĩkĩo wonaga mũndũ agĩthiĩ gũcaria tũbeca atĩ agĩthiĩ na private hospital no acio ti atĩ nĩ tũithuĩ tũkoragwo tũkĩmũrĩha. Anyway rĩu rĩ nyina wa wĩtagwo nyina wao Mama Faith. Mama Faith nĩũĩ nĩ kũrĩ Ngai? Njĩtĩkĩtie biũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩũĩ Ngai nĩ wathogothanie kĩũndũ kabisa. Ndũgĩeterere kĩũndũ kĩu. Amen. Enda ume ũcio ũngĩ akĩingĩre. Nĩguo. Ngai amũrathime. Ndĩrenda ũthiĩ wĩiyũrĩtie na ndũgetigĩre. Kĩhoto gĩaku no tũgũgĩkinyĩra. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ andũ mekwĩyumĩria na nĩ njũĩ nĩ tũrĩthie DNA. Nĩguo. Na ĩkoima ĩ sawa. Mbarikiweni sana. Amen. Amen. you. Na tũtirehagio na nduru Kameme. Nĩ mũtũhoyagĩra. Thank you.
Alright, tuthite ro wega na maundu no maingi. He mundu retwo Kenji tia kuhurira thimu thaa ici tondu ngikimioya nyandikira uria ukwenda tuge uria gathina karia winako niguo tumenyane atia ni njui ringi ni kaundu gagutindikire muno. Please don't call again. Ni ndakwandikira message ndakwira unyandikire nyandikira please kana ni atia in muru gwitwo Admiro wa Magumu wa King'ori wa Magumu Kinangopu Nyandarua County turamwamukira na njira jitheranu no ucio tu warahura hapana aroro mahota ukiuria uyu nake arahura oige tu nituramwamukira no tiwe. Happy birthday to Kafaith wa Jajo. Happy birthday Kafaith wa Jajo. Ni ndakona Kafaith karia gakoragwo na kemwe no uria wa kwandika. Ni happy birthday yako. Omothe ni happy birthday yako niguo kwiragwo ate mothe ni happy birthday yako happy birthday. Kwa mundu akuritie atiriri ni my cousin waku. Yes, even niguo twaragia githungu na there is nothing the government can do. Mundu gwitwo hello sorry kusema thika level 5 ni mikora ina kai inagongwa na mtu anagongwa na gari analetwa hapo na police. They make sure hakuna CCTV, wanachukua maiti bila records za polisi shamelessly na wanazima CCTV. Wanasema CCTV is not working. Ni undu reigienda kuga atiri he karwimbo kainirwo ni mundu wari muikamba turagwo maenge mene mwate mengi nguo wangao nguo no mukaeva nekwenda kuga ikarathi karwimbo kau ndabundithitio twi primary school ni alimu ametagwo kiria Teachers College Kilimambogo Teachers College magoka heka mwe wokire agitubundithia karwimbo getagwo enie ni nguo wangao nguo wakasembele maenge mene mwate mengie nguo wangao nguo no mukaeva marenge mene mwate mengire no mukariha. Twabundithitio twi primary school ni mwarimu aya maimaga Kilimambogo Teachers College ati enie ni nguo wangao nguo wakasembele maenge mene mwate mengie akiangai nguo wangao akiangai nguo no mukaeva ati marenge mene mwate megire no mugeka atia no mukaeva we kiundu kiria giothe gwika wike tu ukimenyaga no ukariha. Ciana iraguthone ngari itiarwo twarwo borithi mugacioya maiti mukamoya without records marenge mene no mukariha. Mutumia agathie gaciarira thibitari mwana mukoya mukendia no mukariha. Kuria taxes cito no mukariha. Na he maundu mange njugaga mahoya mange ukona mundu he kiundu kiramukorire mundu we uri ona tumiaka kiundu kiramukora kumbe ni maundu mari arariha na nyumutire mahoya mange tutigucoka riu ona inywe hoya acunja mutigucoka kuhoithio mahoya ningi ma mithemba ingi. He mafadha meri maroragirwo this week haria tukinyite ti handu hega. Bũrũri wa Israeli hĩndĩ ya kwambĩrĩria kũragwo anabii rĩu nĩ gũtiathire wega. It is wrong, it is dangerous. Marenge mene mwate megire na mũkariha rĩu nĩ tũgerie gũkorwo twĩna ũmũndũ na ti wega. We mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jane Muthoni. Jane Muthoni kana Wangari. Kuma kũ? Niĩ njiarĩirwo Gathuki-inĩ ngahika kĩa Mũturi. Gathuki-inĩ nĩ gakoragwo kũ? Gakoragwo kũ Gathuki-inĩ? Gathuki-inĩ Gaturi. Gaturi? Gathuki mũndũ no kau? Gwa Gathuki mũndũ nĩkuo hi Mĩoro. Nĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gathuki? Gathuki mũndũ gwitũ nĩ Gathuki-inĩ. Gathuki-inĩ Kĩharũ. Andũ a Gathuki mũndũ ta njĩra Gathuki mũndũ nĩ mwena ũrĩkũ? Kana nawe Gathuki mũndũ wa Kacungura ta njĩra
ritwa riu witanagio nario ri ni itura riri koragwo ku. Thank you. George Kagima Gashura uranjira no mbura nene Ngai akire mwega ungeithiri nyina wa Wangari na wa Kamaina ekura Kaheti. Thank you. Riu ri gathuki-ini Murang'a nitiguo Gaturi. Na riu ri no urite Ni mwana wakwa etagwo Renick Humphrey Mwema kana Mwangi Humphrey Mwema Renick Humphrey Mwema kana Mwangi Mwema ni ria kuriri ni guo baba etagwo to ndagikorire baba niguo agitagwo. Alright. Ino kihumo giake ni gia no gia Gikuyu-ini ngĩigua hihi gwitũ nĩ Ukambani. Alright. Owe hata uko rĩngĩ wĩ cousin ya Chalo ũyũ Chalo we haha mũkendie ona ti ona rangi no ũmwe rĩu rĩ karibu sana. Asante. Gũkũ oka gwetha mwana ũyũ waku orire rĩ? Orire kwarĩ mũthenya wa Aramithi tariki ciarĩ 11 2024 on January 2024 kwa ni last year. No wagũciarwo rĩ? 31st May 1998. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ mũgima. Na arĩ na mĩaka igana? Akiorarĩ na 26 years. Koguo mweri ũyũ nĩ rĩa kũhingia kĩrĩa 31st nĩ akahingia mĩaka 27. Na arahingia ũtotoĩ kũrĩa rĩ? Ngai agĩkĩringa kĩama. Amina. Rĩu rĩ ũyũ mwĩnake nũ? No mũriũ wakwa nĩwe second born. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo? Ndĩtagwo Levis Kinuthia. Nĩ ũrehire mũkũrũ? Rĩu rĩ ate your brother nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Nĩwe first born. Niĩ ndĩ wa kerĩ. Orire last year? Last year. Orĩire kũ? Orĩire Kĩamũturi Mathioya. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩ mũrutwo wa KCA University. Nĩ athomete agathoma kinya athia third year. Rĩu akĩambĩrĩria thĩna wa meciria na agĩkorwo ena thĩna mũingĩ mũno wa meciria tondũ ona atigire cukuru. In fact Mwema nĩ ainũkire ena thĩna wa meciria na agĩambĩrĩria kũmũthondekithia tondũ nĩ ndĩmũtwarĩte almost mĩaka 7 Nyeri General na Murang'a General. Na thutha ũcio nĩ ndakĩgĩire na follow up ya kũmũtwara appointment cia kliniki. Rĩu agĩũka mwaka wa 8 rĩ nĩ rĩambĩrĩirie kũnjĩra mami nĩ ndĩraigua wega ndĩraigua nĩ ngũcoka thukuru tondũ Mwema nĩ endete gĩthomo biũ. Na rĩrĩa akĩambĩrĩirie gũkiuga nĩ agũcoka thukuru no kona biũ nĩ aninĩte ona akanjĩra mamu ndũgacoke kũhe ndawa tondũ niĩ nĩmenyaga ndirĩ mũrwaru na nĩmenyaga ona ndacoka thukuru ngeka marvelous ona kũrĩ arĩa ngakora kũu. No kenjuge Mwema akĩrĩ mwana mwega tondũ niĩ ndirĩ ndahũra Mwema nĩ kũrema. Na Mwema ona akiuga nĩ agũcoka thukuru tondũ orire na mabuku orire na fairo na akiuga coka KCA. KCA ino ya gũkũ Nairobi Thika Road. Rĩu arĩa njĩra-inĩ cia gũthiĩ rĩrĩa agĩthire rĩ Mwema ndaigana gũthiĩ no ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna kĩeha na niĩ nĩ atĩ Mwema ona tondũ tirĩ moraga nĩ anyitagwo nĩ roho ũcio wa kũra na agathiĩ ũkona nĩ akuma mũciĩ na harĩa athiĩ akaririkana namba ciakwa cia thimũ na ngamũgĩra. Nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno wa kũgĩraga Mwema kũrĩ ora. No mũthenya ũcio rĩ unfortunately nĩ gwakinyire handũ na rĩrĩa athire Mwema ndaigana kũhũrĩra thimũ tondũ thutha ũcio Ngai nĩ makĩrutaga wĩra
nä gwacokire gå kä yumä ria kä å ndå kä arä kä ritå må no gä atehe må ndå aumire na gä coka kuga atä rä rä å yå etä aga mwana å yå etä aga na gä thomo gä kä eciragia nä kä o gä gateithia nyina må ndå å cio agä coka må ndå waku må ndå nä ne må ndå nä waitå ra etagwo å rä u harä athire kwarä ria å horo å cio nä kwä rwo nderirwo arä erire nä maiguire ruo må no tondå rä u rä rä aririe ndeto cia kuga atä akorwo nduaga atä mwana å cio wakwa gä thomo kä u nä kä o agathoma angå rä re må gå nda nakä o atä rä nyina wa Mwema no å cio no thå rä gå te nguo rä tihithä kaga ihu no å cio tondå nä må tumia må rata wakwa wanjä rire meragwo nä må ndå meragwo no må tumia kana må ndå rå me meragwo nä må tumia å yå wetagwo atä etagwo nyina Njeri na nyina Njeri ena ciana ena ciana na kaå ndå gaka njiguaga gaturi rä gaturi å horo å cio nä wama aca niä kå hika hikä te kä a må turi nyina wa Njeri oimä te gaturi aca ndaumä te gaturi rä u anyway agä kä ra atumia arä angä å guo na maå ndå maya kä rä a kä ratå ma njuge å guo nä wega rä endaga ekagwetwo tondå ndethåire må mä oni ithåire må mä anä rä ri na nä wega tå karia andå nä mekwendwo matige maå ndå ma må themba å cio anyway andå me å iru na me å ru twahora mwanake å gwätwo må ndå gwätwo Mwema kana Mwangi kå rä arä Ngai amå rute na amå rehe na må cokie meciria make wega thä inä wa rä twa rä a Jesu na we wekire maå ndå maya we ndå kanakome mbä rä ra-inä å tacaä te å tarä rä te maithori ta maya mararä rwo nä nyina wa Mwangi na nä ndamå inä karä mbo ndabundithä tio ndarä class 3 o class 4 atä marenge mene mwate mengire no må karä ha na no må karä ha akorwo heire ngarä na wate mengire å menye wä harä rie no å rä rä a na twä na nyina wa Mwangi haha nena maithori maingä na mena må riå oyo Mwema kama umemwona Mwema cege njikiria mbica ĩyo rĩngĩ rĩu no mĩikie iki ĩkorwo thĩinĩ wa screen iki nĩguo tũkorwo tũkĩmĩikia nake mũndũ gwĩtwo Stacy nake nĩ ũkorwo akĩmĩkĩra thĩinĩ wa Facebook ĩno ya Kameme official na ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo Maniari official fan page tũkorwo rĩu tũhunjie ũhoro ũcio wĩ wothe alright niona ndikomaga ngĩgeria gwĩciria ũhoro wa Mwema tondũ nĩ okaga na iroto ena gĩkeno kĩnene na akanjĩra mami nĩ ndoka na Mwema ndirĩ ndona okĩte na njĩra ya gũkorwo atĩ arĩ na kĩeho na nyonaga e mũtheru agoka arĩ mũtheru mwe akanjĩra mami nĩ ndoka na ndũkagĩe na thĩna nĩ ndoka koguo nĩ ngoragwo ndĩ na imani mwana wakwa Ngai no akũmũhingũrĩra Ngai no akũmũrehere Ero gathuki mundu ekura kundu gwitwa Mũkũrwa-inĩ asanteni sana na nginya kwena gathuki mundu primary school Ministry of Education gathuki mundu primary school cieho nĩ kũndũ na gathuki mundu wa gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ageithĩke mũno mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Ramoka nake rĩtwa rĩake rĩa biũ etagwo atĩa Kimani mena Kimani DJ Kimani ageithĩke mũno alright nyina wa Mwema rĩu rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia amina mbica nĩwe itĩtithia ũrĩa na thutha na rekei ndĩmwĩre ruo rũnene na rekei ndĩmwĩre andũ Gĩkũyũ nĩ kĩaroganire nyina wa Mwema Ngai witũ arokũiguĩra tha arehe mwana ũyũ ndikomaga ndora na kĩgirĩko kĩa ngoro
Ni ndakuhoera Ngai wambirie gukoma tondu mwana Ngai ni akumurehe ithu nduka kwa njanjo amen ndenda witikie Ngai ni akumurehe thiini wa ritwa ria Jesu na ni njui andu marakuhoera andu acio marakuigua me ngari ni me micii acio maraigua kirira ni njui muthenya wa umuthi Ngai ni akuigua ihoya riaku ndenda wiki ati ndenda woigua gwaku na iguru wire Ngai akurehere wire Ngai njiguira tha undehere mwana wakwa ta mwire uguo Mwathani Ngai the witu mwega na muigua tha mwire njiguira tha Mwathani ureke mwana wakwa acoke mugima thiini wa ritwa ria Jesu na mahinya maria mothe mahuthikire kumuingata mahotwo thiini wa ritwa ria Jesu rira wire mundu gwitwo mwema acoke mucii hari ari mwire ira mwema Humphrey Renick haria hothe uranjigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni mamu wanyu niwe irigithathi riakwa otoria wi mwema ndurite ngwendete ni ndakwariria njukite nginya guku tondu njira ciothe ngeretie cia gucaria mwema ndina kirigiriro no gucoka mucii mwira coka mucii ucoke mucii thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukona giriko kiingi muno your brothers your sisters ni tukorwo twina kihano ni tumenyaga ati kuma muthi Mwathani ni agwika undu thank you amen mwema ucoke mwema coka na mucii na thiini wa ritwa ria Jesu mundu gwitwo mashima no ngari ura tugwika njitikiria kaundu kanini uria tugwika horera uria tugwika gwiciria ne hare tugwika ati Mama matu kugata njokeria andu akia muturi ngatho ni uria maruite bara nene kanitha makanyitirira na mahoya matikomaga Ngai wa moyo amurathime ni undu uria matakomaga toro makinjethithia mwana ucio thank you na family itu yothe ya mwema brothers na sisters na uria nginya mami akinyire handu mami akirwara eciria uhoro wa mwana wakwa Ngai wa moyo amurathime na mwike wega ni ndacokia ngatho tugukinya wa mwema turenda guthomerwo mohoro mathaa 3 ni ndanwainaina God bless you. All right, mundu gwitwo Karanja ni anyina omwe na mundu gwitwo Jenga athoma mohoro thiini wa Citizen aranjira mena gaceroge ka insurance na ugeithĩrie Jenga ni rahonire megeithĩrie muno riu ni mohoro turathoma okay mundu gwitwo murega ni kwaga bia mbica no ri ni ndimipostite thiini wa Facebook mutumia ni wako mutumia ni wa gacie orire mweri 3 hwaini na mbica ni gukorwo gikirwo ni stage thiini wa Facebook ya Kameme official fan page ni ndamikirite thiini wa page ya Maniari original mutumia etagwo atia etagwo Sarah Muthoni Kamau cege tuharurukirie mbica ya Sarah Muthoni Kamau orore tuharurukirie mbica iyo cege mutumia wetwo Sarah Muthoni Kamau na orire o mweri oro uyu thitiguo mweri uyu wetano wewe uhariwe ni mami wanyu ndenda mwaririe mwire we mami hari uri coka na mucii mami mami ni Paulo mwana waku na please hari ogikore uri uri man tugwethete muno tugagwetha muno mwire acoka na mucii coka na mucii please haya na ta mutumia uyu ni akoretwo ena murimu wa meciria aikohe mutumia muonete tocio uria thiini wa Facebook yekirwo ni ndona mbica ni yekirwo thiini wa screen ya Kameme TV aikone muonete mutumia ta ucio no nyende mutwaririe na ihenya ni tukumugira hari ari please no nyende andu tondu ni njui muri andu a wendi mwega andu a nyumba ya Gikuyu na Mobi andu a murima ni njui kana aria matari a murima mkipata mama kama huyo please tuwasiliana na sisi tutaweza kumchukua tetiguo nego neuri twenda tukirie na ihenya ni kamuiria ndani athomete na twarikia wira ucio na riu no tuguthio na mbere
Thank you and God bless you. Nego ni thank you. Tucemanie na haria thutha. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 Kenya East Africa ĩyo twaiga tũmĩringe ihenya tondũ nĩ handũ ha macoke oro ũguo na nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ ekuoneka tũmwĩkĩrĩre thĩinĩ wa Facebook Kameme official fan page Maniari original fan page tũgũkorwo tũkĩmuona even Kameme TV tũgũkorwo tũkĩmuona rĩu rĩ tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina rĩu njoke tũrĩkĩrĩrie na Ngai amũrathime na amwĩke wega asanta.